Igongona ria kuhetukia makurutu matanyihire 147 ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS rihanĩkĩire mwena wa Manyani kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Na nĩgũkũ munini wa President KITHURE Kindiki agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari kuhuthira mitambo harĩ kurira nyamu cia githaka, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ũrehete umithio munene ruhonge-ini rũrũ, amu ithabu rĩa agendi nĩ rĩongererekete gũkũ nacio ngucanio cia andũ na nyamu cia githaka ikinyiha. We are strengthening cross-border cooperation to dismantle international wildlife crime networks and establishing a national wildlife forensics and intelligence center to fight poaching with science and precision. We are also investing in the people who stand on the front lines. Thirikari ikoretwo ikihinyĩrĩria ũhũthĩri wa mũtambo wa AI gũthũrima nyamũ cia gĩthaka na ningĩ drones na mĩtambo ĩngĩ, oro ũndũ ũmwe na kũhingũra njĩra iria nyamũ igeragĩra cikiuma mwena ũmwe gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. The government is establishing a world-class national wildlife protection and anti-poaching modernization framework. We are integrating elite ranger units, intelligence-led operations, AI-enabled surveillance, drones, satellite-linked patrol systems, and modern command and control network across our protected areas. Ningĩ kuhuthira mitambo ya KIRIU harĩ kũngania mbeca cia andũ arĩa maraingĩra nyanjara-inĩ itiganĩte nĩ gũteithĩrĩirie kuongerera mbeca iria KWS ĩkoretwo ĩkĩũngania kuma ciringi bilioni 4 mwaka wa 2022 nginyagia ciringi bilioni 8 mwaka mũthiru. The future of tourism growth lies not only in our flagship national parks but also in unlocking the potential of dormant county parks and reserves across all the 47 counties. I urge all county governments working closely with KWS to open and operationalize these reserves, creating jobs, empowering communities, and generating local revenue. Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotete kwandĩka makurutu matanyihĩire 1,500 na kũmahe gĩthomo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie na njĩra nene kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. When we secure our parks, we secure our economy. When conservation works for communities, our nation prospers. Our progress is already visible. Tourism revenue grew strongly in 2024, restoring global confidence in Kenya. The government has set a clear target of welcoming 5 million tourists by 2027. Hadu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa GUKU.